Mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa wariĩ wa ĩka 22 kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Naivasha nĩ ngũrani na matanya ma ũrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhũthĩka. Mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya andũ mararĩithĩria mahiũ mao kuo, angĩ magĩthomithĩria gũtwarithĩria ngari kuo, kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo na athaki a mathako ngũrani makĩnora taranda ciao. Na ũũ nĩ kumana na gũkorwo atĩ ti gĩthondeke gĩkagĩa na mbica ya ũrĩa iharo cia mathako ikoragwo ihana. Hii stadium ya Naivasha imeparara sana, alafu tungependa itengenezwe vizuri yenye inaweza host wageni, ikuwe na ikuwe green kiasi, ikuwe inatengenezwa inasprinkliwa maji. Stadium yetu imechapa, ndio imekuwa ni kama driving school, alafu bado mifugo wanakulishwa huku, hatuna stadium huku. O rĩrĩ bũrũri wa Kenya wonanĩtie matanya maguo ma kũnyita ũgeni mathako ma mũbira wa magũrũ ma AFCON ma mwaka wa 2027, mũingĩ wa itũra rĩa Naivasha ũretĩkia atĩ kĩharo gĩkĩ kĩngĩthondekwo wega na kĩambatĩrio gĩkĩro na gũtuĩka ta iharo iria ingĩ nene bũrũri-inĩ, wariĩ wakĩo no ũhote kũiganĩra makiri ma ageni kuma mabũrũri mangĩ mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Kwa sababu huku ni mahali pa tourists, ni tourist, alafu inahitaji kuwe na nini na mahali kwenye kunaweza accommodate conference, nini, watu wengi. Sasa tukiomba tu serikali itengeneze hii kiwanja, alafu vijana waendelee na mazoezi. Kũringana na notithi ĩrĩa ĩrĩga gũcabithio ngathĩti-inĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru, yonanĩtie kũrĩ na mũbango wa gũthamĩria kĩharo gĩkĩ kĩa mathako mũgũnda-inĩ ũngĩ wa wariĩ mũnenanene wa ĩka 55. CEC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Naikuru John Kĩhagĩ agĩkĩra mũkonde riboti ĩno na kuga matanya mao nĩ gũkorwo na kĩharo kĩariĩ ta kĩrĩa kĩrĩ Naikuru kĩa Afraha. Augĩte kwa ihinda rĩrĩ maramũkĩra maũndũ marĩa mũingĩ ũngĩenda marorwo mbere ya matanya mao gũkinyanĩrio, na marĩkia kwarĩra mĩbango yothe ya waki mambĩrĩrie kwarĩra ngirimiti ya ũiguano na bengi ya thĩ igũrũ rĩa ũrĩa mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio kĩmbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.